Nĩ wega mũno Boni wa thuku. Thirikari ĩrĩ mĩbango-inĩ ya gũthondeka barabara iria itaragereka na gwaka ndaraca iria ithũkĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa barabara Joseph Mbugua akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, akiuga atĩ tabarĩra ici nĩ irakinyanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra kĩgeranio gĩa KCSE nĩ gĩakinyio ceceni-inĩ ciothe gũtarĩ na moritũ. Mbugua augĩte mĩnĩstrĩ ya gĩthomo nĩ ĩnyitanĩire na ya ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyihia mĩeke ya ũici wa kĩgeranio. Kũrĩ kũndũ arutwo makoretwo na ihinda iritũ nĩ tondũ wa mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa tũtangĩrahotire gũtanya ũritũ wayo, na kũngĩ barabara igatinĩka, na kũngĩ kũrĩa gũtarĩ na rami barabara igathũka. No ta thirikari nĩ tũrathiĩ na mbere na kũgeria gwetha njĩra iria tũngĩhota kũmateithĩrĩria, gwetha diversions kũrĩa andũ mangĩhota kũrĩra, na kũrĩa gũkoragwo gũtuĩkĩte ũteithio ũrĩa ũngĩoneka ta wa ndege na maũndũ marĩa mothe megemaine na ũkui, nĩgetha igeranio ciothe irĩkĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna ũira ũcio ũrauga ta mwena wa Nyandarua Kipipiri nĩ kũrĩ kũndũ kĩgeranio kĩracirithĩirio nĩ ũndũ wa barabara gũthũka mũno, tondũ contractor arakoretwo e wĩra-inĩ, rĩu arahovanĩrio nĩ mbura, gũtinakĩhotekeka andũ acio gũkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa wothe thirikari ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio gĩkĩ gĩtigũtuĩka gĩa kũgurara nĩ ũndũ wa mĩthiĩre, na nĩ tũgũcoka mwathani ateithia mbura yahũgia tũthiĩ na mbere na gũthondeka kũrĩa gũthũkĩte makĩria, kũrĩa ndaraca ituĩkĩte, kũrĩa kũngĩkorwo barabara itinĩkĩte, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere andũ matige kũnyamarĩka.